MC Zaku ni akorwa akĩgurgũria haro ĩngĩ ĩgiĩ Martin wa Janet na Ruth wa Mama. Ũririkane Ruth wa Mama nĩ akorirwo agĩthiĩ harĩa ũguo mwena wa Kameme FM, thabarĩ ĩrĩa athiĩte gũkorwo akĩheana mũtũrĩre wake mwena wa Kĩruba, na akorwo agĩtanish rĩtwa rĩa Martin wa Janet mũno, na akorwo akiuga ũrĩa makorirwo magĩtigana na ndigano ĩtarĩ njega. MC Zaku ngĩmũkuotu ũrĩa akorwo akiuga Ruth wa Mama ndanakorwo agĩtũmĩra hakiri ona hanini, na ndakorirwo agĩtũmĩra nginya meciria make akĩaria maũndũ marĩa akorirwo akĩaria, tondũ akorirwo akĩruma mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩmũrerera ciana ciake, na mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩikara na ciana ciake, na ndakorirwo agĩciria hihi ciana ici ikoragwo ikĩrĩa kĩ, ciana ici ikoragwo ikĩnyua kĩ, na ciana ici ikoragwo ikĩhumba kĩ. Kũringana na MC Zaku ũrĩa athiĩ na mbere na kuga, ũririkane ciana ici biti wa maitha kana ũrĩa nĩ mũtumia wa Martin wa Janet tha ici akorirwo akiuga Ruth wa Mama mena makĩria ya mwaka mũgima atarĩ athiĩ kuona ciana ici, atarĩ athiĩ gũcigeithia, atarĩ athiĩ gũcirora, na nĩwe nyina mũmũciari. No hau nĩho MC Zaku oka kũingĩrĩra akorwo akiuga na akorwo akĩũria hihi nĩ wona tarĩ wega gũkorwo ũgĩtanish rĩtwa rĩa mũndũ ũrakũrerera ciana ciaku iria wĩciarĩire, na ndũrambũtha gũthiĩ gũcirora, no ciana irĩ ho cikarĩte wega na gũtirĩ ũndũ ona kana kĩndũ ona kĩmwe irakorwo ikĩaga. Kũringana na komenti cia andũ arĩa makorwo makĩigua rũgano rũu, makorwo makiuga ona nĩguo kongĩ kĩmũkuĩte mũndũ to mwakorwo akiuga haha, Jane Braddon akorwo akiuga wacha Martin akae tu na watoto, Ruth atapewa watoi alafu aanze kusema asaidiwe sijui school fees sijui half half mutikaguthe niye de na hinya wa kwĩyũmia. Ũngĩ nake haha akorwo akiuga don't you think also have tiny brain discussing issue of people who slept together and gave birth akili kichwani. Ũcio akorwo akĩingĩrĩra MC Zaku. Ũngĩ na akorwo akiuga Zaku unapenda chai yako lakini hapa nayo umeuma nje. Martin amelea watoi juu ni wake, alizalisha, hakuna favor anafanyia Ruth wa Mama. Ũngĩ nake akorwa akiuga Martin anafanyia Ruth favor gani? Ciana ni ciake, ni arere. I take care of the children. The Bible is very clear. The work of the man he is to provide, so he should stop bragging. Analwalea. Ũguo nĩguo andũ mathiĩ na mbere na kuga hihi we no ũkorwo ũkĩona ta hihi Ruth wa Mama akorirwo agĩka ũru nĩ gũkorwo agĩthũkĩria Martin wa Janet rĩtwa, na hihi kana no wone tarĩ kwĩyenda nĩgetha akorwo agĩtuĩka celebrity. Ũririkane Ruth wa Mama andũ nĩ marakorwo makĩmũingĩrĩra magĩkorwo makiuga arakorirwo akĩaria ũguo na arakoretwo agĩthiĩ kũu nĩgetha akorwo akĩhũra kiki ya rwĩmbo rũrĩa arakorirwo akĩrekereria thikũ ĩmwe thutha wa gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa ũguo mwena wa Kameme TV. Rwĩmbo rũrĩa rwakorwo rũgĩka wega mũno na thaa ici rũrĩ ngirigana rĩa kĩndũ, na andũ magakorwo makiuga arahũthĩrire rĩtwa rĩa Martin wa Janet nĩgetha akorwo agĩpromote rwĩmbo rwake rũru rwerũ. Hihi we no wone tarĩ ma? Korwo ũgĩtiga komenti yaku haha ũguo, korwo ũkĩdiscuss na korwo ũkĩnjĩra hihi nĩ wega andũ erĩ makomete ũrĩrĩ ũmwe makorwo magĩcambania. Getwo Mr. VNP na kũririkania rikana gũsubscribe, ihinya notification bell. Tũcemanie video ĩngĩ. Bye bye.